Muciĩ kwa Horidia Wanjiru itũra-inĩ rĩa Mwĩmuto Gatundu ya rũgongo gũkirĩte kĩeha na kĩgagayo kũrũmĩrĩra gĩcanjama kĩrĩa kĩrerĩkana kuonekana ũtukũ wa mũthenya wa Kiumia. Mwanake wake arerĩkana gũkua nĩ kũhũrwo nĩ aria ya nyina atano igũrũ rĩa ngucanio ya indo mararĩ maracirio nĩ mwari wa nyina mũkũrũ thutha wa nyina kwendekithia tondũ ithe wa ciana ici ndarĩ ho igatwarwo kũrĩ ariũ a nyina. Ule kijana wake mkubwa ambaye amefariki ndio alileta utatanisho kwamba mimi pia nikiwa hapa lazima tukawe mali. Hiyo mali iwezi pelekwa tu kwa wajomba bila mimi kuwa ndani yake. So wakati walipoanza na hivyo sasa, wale wasichana wenye walikuwa wamekuja ambaye ni huyu mama alikuwa na wasichana wasita, wakaanza kukonfi kati yao na huyo kijana wao mkuu. Airitu aya atano aria maraikirio ngono muthenya wa Jumatatu magithii nambere kuhingirwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kamwangi thutha wa igooti gwĩtĩkĩria maabithaa a ũthuthuria ihinda makiria marĩkie ũtuĩria wao. Ũhoro wa mwana ũmwe mũkuũ na angĩ atano marĩ moko-ini ma borithi makĩgirĩtĩrio na kuuraga mũrũ wa nyina ũkĩoneka gũtukania Wanjiru o nginyagia akaremwo nĩ wa kuuga, ona gũtuĩka famĩlĩ ĩno nĩ ĩraregana nao kũrerĩkana makiuga mwanake ũyũ nĩ kũrwara ararwarire. Na tumeenda pale kotini, tumeomba masiku ndio tuweze kupeleleza zaidi tujue at least chanzo ya hiyo msosano ilikuwa ni nini. Ni gugati maundu macio marario ri ni maundu matari ho na matari na mutwe tondu riri they were there happy, then they went to sleep. The following morning marakora kuhana uguo kuhana muru wa nyina murwaru muno ro maroire ta family uria mungika mwe mwana wanyu mutware thibitari, onire kumutwara thibitari niguo marakeire na habari icio. Hamwe na indo iria maabithaa a borithi makuĩte kuma muciĩ kwa Wanjiru nĩ ngũ iria marekwa no korwo nĩcio ciahũthĩkire kũhũra mwanake ũyũ. Mwĩrĩ wa mwanake ũyũ ũrĩa rĩu ũigĩtwo mocarĩ-inĩ ya General Kago mwena wa Thika nĩ ũratanywo gũkorwo ũgĩthuthurio mbere ya thikĩtwo nĩguo kũhotithia maabithaa a borithi kũhithũria kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie gĩkuũ gĩake. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.